Ndikwenda mũkanjaga mũthenya ũmwe mũtũre mũiyũragia ndĩkũ na tokorwo nĩ nderemereirwo nyũmba kana ngĩremererwo nĩ ruo rũkĩnina. Ndarekondi video ĩno nĩ tondũ wa mũthenya ta ũcio. Ndiũĩ, ndamwĩra ndikwenda ingĩenda gũkua tondũ ndĩna kahinda kangĩ kaigana atĩa. Nĩ tondũ nĩ ndĩrenda kwĩyũraga, nĩ tondũ ruo nĩ rũrenda kũnjũraga. I'm not overthinking. Ndikwenda muge nĩ depression na ndikwenda muge ũndũ ũcio nĩ stress arĩ nacio. Ndawa nĩ nyuaga, gũtirĩ ũndũ itekaga, no ruo rũtirĩ rwatiga kũndura hĩndĩ ciothe. Mũciari ũcio wanjiarire na akĩreka ndũre muoyo ndanjũragire. Ndakũhoya atĩ mũthenya ũrĩa atuaga gũthaitha tu aturie maru make nĩgetha akũhoe ndũkanage kũmũigua. Ena kĩhoto gĩa kũiguo nĩwe tondũ nĩ athire thogora wa gũtũma ngona muoyo. Mũciari ũcio wageririe juu chini ũrĩa angĩhota nĩgetha a make sure ndinahurũka nĩ ng'aragu. Ndagũthaitha ndũkanamũconore. Nĩ njũĩ nĩ agũkayagĩra maingĩ mũno na nĩ njũĩ nĩ ũmũĩ na nĩ ũmũiguaga, no nĩ ndagũthaitha ndũkanareke agathĩnĩka. Weciririe atĩa kũrekondaga nyamũ ta ici? Nĩ ruo. Nĩ ruo? Nĩ ruo rwa kuona ndirĩ na mũtũrĩre. Nona thaa ici mũngiuma haha mũthiĩ, mũkũndiga o haha tondũ ndauma kũrĩa nja riũa rĩakane mũno. No njethire kĩgunyi nĩgetha ndĩtire thiũrũra ndĩkanyambĩrĩrie mũtwe ndũkambie gũtura. Kwagĩa heho mũno no mũndigire thiĩ ngethe handũ hena ũrugarĩ. Ruo rũrĩa njamĩte gwa kahinda kau rĩ, ruo rũu nĩ rũkoragwo rũkĩnjarĩria rũkanjĩra kahinda gaku ti karaya mũno ga gũtũra gũkũ thĩ na it's not assured. At the same time nĩ ngoragwo ngĩmenya atĩ kwĩra niĩ ndirĩ na mũndũ ũngĩ ndĩrĩgĩrĩire atĩ no oke andeithie. Ndingĩoya thimũ ĩno yakwa hũrĩre mami ndĩmwĩre mami nĩ ndĩrenda ũndũmĩre mbeca cia kũrĩha nyũmba ona kana gĩa kũrĩa. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. So mũreri wa barothi wa thayũ agĩtheka mũno makĩria mũno mahinda-inĩ maya, we ũratwĩrorera wĩ Kenya, nja wa bũrũri Africa and globally, nĩagoka wĩ mĩtambo-inĩ na wĩ ũmwe wa andũ arĩa matũrũmagĩrĩra, tũgacokia ngatho nyingĩ mũno mũno makĩria. Ũmũthĩ hũrĩte kambĩ itũra rĩa Sonic Gĩthũrai 44 na njũkĩte nĩ tondũ wa ngũmwĩta mũhunjia for now, no nĩ agũtũhe details icio ciothe. Etagwo Pastor J Kenya nĩguo ĩtaga kũrĩa mwena wa TikTok, no nĩ tũkũmenya marĩtwa make officially. Na njũkĩte nĩ tondũ nĩ ndoigĩte nĩ ngũmwetha, na kondo ũririkane last week ndashĩte video yake kũrĩa nenda-inĩ cia Facebook. Video nonire akiuga kinyire mamu wao na akĩonekana ta arangirĩka kana akĩonekana he kaũndũ karamũgia, na kau nĩko gatũmĩte mũthenya wa ũmũthĩ ngorwo ngĩkinyia kũndũ gũkũ nĩgetha wa mbere nyambe menye nĩkĩ kĩu kĩratũma kana nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio hihi agĩkorwo akĩgerera wonekire ũtekũmenyeka nĩ andũ aingĩ. Hau gabere-inĩ ũngĩrora video ciake kũrĩa TikTok nĩ ũmwe wa andũ arĩa mathathayagia mũno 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 mũno, no ũngĩrora video ciake nyingĩ nĩ ta kũrĩra, nĩ ta mũndũ ũragirĩka. Nĩ kũrĩ kũrikĩra na nĩ kũrĩ kũgirĩka. He video kuona nĩ aragirĩka, ingĩ nĩ ũkuona ta ararikĩra, na koguo nĩ rĩrĩa ikirie video kau na ndĩkĩrĩ mũrũmĩrĩri. Maita maingĩ ũngĩrũmĩrĩra mũndũ mũno
onenaga thina maita maingĩ gatikũhetũkaga, koguo nĩ nda realize hena video ekĩrĩte na ngĩkĩona ũrĩa arakiuga na ngĩgĩciria no wega gwĩkĩra andũ hihi mũndũ wĩkona namba yake ya thimũ no akĩmĩnjethere na ngĩtũmĩrwo nĩ andũ aingĩ mũno makĩria ndĩmacokerie ngatho. Madam gwĩtwarithia nĩ wa ũkĩ nĩwe watũmire ga video kau kanginyere na ihenya tondũ nĩwe wanjikĩirie, nĩ one of my fans kũrĩa YouTube na koguo nĩwe watũmire hote gũkahingũra na nikio ndikire guku muthenya wa umuthi ni ndahotire kwaranĩria na Pastor J Kenya na tugĩkĩaria tũmaũndũ tũiganona. Nĩ akoretwo agĩcangĩrwo kũrĩa TikTok na ngĩkĩmwĩra we amba wĩke tũmaũndũ tũrĩa tũbatie nĩgetha mbere ya ngoretwo ngĩkinyia kũu na tũkĩrĩkania tũndathiĩ sorry kũrĩa mwena wa Malindi nĩ ngũguthũka na wona ndacoka no ngũtigĩrĩra nĩ ndoka na twagĩa gĩikaro nake na ngĩkĩmenye maũndũ macio. Kenya andũ arĩa manjũĩ mũno kũrĩa YouTube na Facebook nĩ moĩ ndanethera andũ mbeca na nĩ ngĩakĩire ona andũ aingĩ na tũroimĩte kũrĩa mwena wa Mũkũrũ-inĩ tũragũthũka kũrĩa mwena wa Nyandarua na nĩ twendaga maita maingĩ kwamba kũigua rũgano before na tũkinyĩte gwĩtia mbeca tondũ tugaga maita maingĩ andũ arĩa othe megũkorwo magĩthikĩrĩria kũrĩa andũ mendete kũheana mũno no before maheanĩte nĩ mendaga at least gũkorwo na information nĩgetha magakĩmenya kĩrĩa kĩngĩtũma mũndũ ũcio hihi akĩgerera thĩna ũcio na wambirie rĩ na hihi nĩ ũndũ ũĩkaine nĩ andũ arĩa angĩ nĩ ũndũ aratake moĩ before tũkinyĩte handũ hegie gwĩtia mbeca. Koguo nĩkĩo njũkĩte gũkũ gũcemania na Pastor J Kenya before ndĩmũgeithĩtie tabarĩra nĩ rũgamĩrĩirwo nĩ Express Terrazzo and Tile Center. Duka nene mũno ĩrĩ kũrĩa mwena wa bypass ĩrĩa ĩrutaga wĩra wa gwĩkĩrĩra andũ terrazzo na gwĩkĩrĩra andũ tiles na kwenderia andũ cioro showers na sinks. Ũngĩthie harĩa Kamakis ũhetũke kwa Wakarusi harĩa mbere nĩ ũkuona thibitarĩ wa RFH mita 200 nĩ ũkuona duka nene mũno na billboard nene yandĩkĩtwo Express Terrazzo and Tile Center. Ũngĩmahũrĩra namba ya 0798333000 ukorwo wina mwako Nairobi, Mombasa, Nakuru, Wajir kũrĩa Turukana nĩ megũka nĩgetha magwĩkĩrĩre terrazzo, magwĩkĩrĩre tiles, magũsupply cioro na sinks na showers na accessories ciothe. Kwĩko nĩ ũraka na nĩ ũgũbatara gwĩkĩrwo indo icio mahũrĩre thimũ ndakũhe kana ũkĩmacerere hau ndakwĩra na ũndũ ũcio nĩ gũkorwo ũrĩ mwega. Koguo no wega ũkĩmarĩria as soon as possible na namba ya 0798333000 na nĩ megũgwĩtĩka kana ũkĩmacerere nĩgetha ũingĩre showroom na wone maũndũ macio ndagĩgũtarĩria and especially ko nĩ ũraka. Mahinda mega ngorwo ngĩkaribisha mũrũ wa ithe witũ Pastor J Kenya. Yes. Karibu sana. Thank you so much. Ndakĩra nĩ gũkuona ndĩ mũkũrũmĩrĩri mũno sorry na ngwĩciria ũhoro waku ndina ũmenya niĩ binafsi atĩ ũrĩa mũndũ athiaga TikTok akamenya mũndũ no ũhoro waku ndaheirwo nĩ mwanake kana mũthuri wĩtagwo Kevin Amos. Nĩ mũthuri tũrutithanagia nake wĩra na ona video ĩno nayo ndinamĩmenya direct ndamĩmenyire kũhetũkĩra Lilian wa ũkini nyendaga kwaria ma ũguo ti atĩ nĩ ndathire ngĩscroll ndĩramĩona. Koguo rĩrĩa Kevin Amos ni introduce kũrĩ platform yaku ya TikTok nĩ ngoretwo ngĩrũthĩrĩria video ciaku ona nĩ suggested hau gabere tũgwĩte ngwĩciria no tũrakĩrio plans ile cia gũgwĩta na icio ciarĩ kĩndũ tofauti mũno twagwĩtaga nĩ ũndũ wa gũthathaiya kũu na nako mũbango wakĩrĩ ho wa gũgwĩta no tũrĩ gwĩta koguo tete no tũgĩtigĩte no rĩu ga video gaka ga ndaikĩirio na karĩa gacakĩũrĩtĩte mũno nĩko gatũmire ngĩna interest ya kwenda kũmenya karĩ gĩkĩ mũndũ wa Ngai ageragĩra gĩkĩ kĩronekana ti andũ aingĩ maragĩtaũkwo na ona ndarora video icio ingĩ ciothe iria ũkoragwo ũgĩthathaiya in most cases ti raithi kũhota gũkũrana hena ũndũ mũndũ aragerera apart from hihi gũgĩcirĩria mũndũ no nginya akorwo kumbe hĩndĩ ĩno yothe akoretwo agĩthathaiya rĩ hihi tokorwo ũndũ ũcio nĩguo tirigaga agakorwo agĩthathaiya. Harĩ mbaru wa Sarah K rugaga siria machozi yangu ni wewe Mungu wajua tondũ rĩrĩa mũndũ ararĩra rĩ kana ararikĩra na akarĩra akĩthathaiya rĩ no akorwo hihi ararĩra nĩ tondũ wa kĩũndũ kĩrĩa aragerera kana hihi ararĩra nĩ tondũ roho wa Ngai ũrĩ thĩinĩ wake hĩndĩ ĩrĩa arathathaiya. So there are many instances cia kĩrĩa kĩngĩtũma mũndũ akorwo akĩrĩra hĩndĩ ya arathathaiya. Koguo andũ makĩrorera video ciaku TikTok maita maingĩ no maremwo gũkũrana hena ũndũ ũragerera tuonaga roho wa Ngai kĩruta wĩra thĩinĩ waku na koguo nĩkĩo gĩtũmĩte hihi
andu mamake na mariguo haya kumbe ni urageragera thina na tutioi maybe no ko kuri ni maroya rataku but maybe the biggest number matiraya bia heno nduragerera kwa ni ihenya mundu tambo twire witagwo atia marito maku mothe ngetha tukembereria hau ndore kamera eno ndakugeithia muno muroreri wa Baruthi TV ni njitagwo James Kibere wa Mwangi James Kibere wa Mwangi njiarirwo kuria kundu gwitwo Nanyuki Laikipia County na ndagiciarirwo ta mwana wa kawaida aciari metagwo Joseph Mwangi na mundu gwitwo Peris Mukuhe ndakiuma kuu kungiuka gukimatha Nairobi guku ni kuo ngoretwo gwa kahinda ka miaka 11 woka Nairobi kwao ndoka Nairobi ndokire street-ini ndokite wira unfortunately ngeiyo thimu ngite contact ya mundu uria wahete wira oguo ndate contact ngiaga kumukinyira riu ndambiririe maica Githurai 45 ta a street boy haya ngeikara ta mwaka ongiginyanaga niho ndonire murata akihe gwa guikara ngioka uguo riu ngihota kumanage gugituika mundu ndwari na andu anyu Nairobi ndari nao no aria ndari nao nguciria ndiari na contact ciao and at the moment ndingihotire gukorwo ndiari na thimu so ndingihotire kumakinyira mwao koguo nduweciririe to kwamba gucokana gicagi handu gutwika street boy thina uria wari gicagi ri ndungianjitikiririe njoke ona ni kaba ingeikarire street-ini tondu gucoka kuria gicagi gutiari part ya mubango wakwa muturire-ini ndatuite matua ma kumagara nigetha ngethe wagiriru wi mwana wa kaigana ndi mwana wa gatano acio angi ni maikarite wega acio angi gutiri ikarite wega my first born brother uria tugiciaranirwo nake ndari na wira ona ke ngwiciria no kung'ang'ana na ibarua kuria gicagi the second brother the same case the third sister the same case it's a rotational thing gutiri mundu ikarite that stable Riu after 1 year no wa kiona gwa guikara no aheo ni murata ukuruta wira uriko hindi yo nguruta wira wa gukuira andu mirigo haria Githurai 45 thoko-ini mirigo yoka ruci-ini nirio ndakua riu ngagikua twina muthuri ugwitwo mwendia tugaikurukiria andu thoko thiini na ndwari muhuthu tondu kaingi na kaingi ni riria ndaremagirirwo murimu uyu wokire mwaka wa 2013 na riu woka ni watwikire source ya maithori makwa muno tondu ndingiarutire wira murito riu ndaruta wira murito ni ndekoraga most of the time ni ndaremerwo maybe thiurura kana ona guconverse we bara tatareke tuke hau ha thina uyu tumite njuke guku niki giathire na mbere nigetha wikore heno ndu wa kunyita muthenya umwe ruci-ini rwa thinacara ni ndarokire gutumwo ni my mom thie ngatheithie mbembe nigetha turoke kuruga curu ka distance ka kilomita ta 7 your mom gicagi kana Nairobi gicagi that was 2013 ngioya baithikiri bicycle of my dad ngithie na ngithiithia na ngicoka niho ndacemanire na mutino ngiringwo ni ngari tondu it was a diversion ngari igiuka ko join main road ri ngwiciria either agite bureki kana agikorwo da focus ite na bara so handu ahorerie ngari okire ahurite kona na speed yari iguru na ningikorwo ni hindi ndahitukaga uguo ngithie anguthiire riu haria anguthiire tondu ari speed riu anjikirie haria ndathire ndakorire giki gia thitima ndakiringa ngicoka thi ndaturumire na mutwe na ni handu hari na malam so mutwe ni wagire na nguraro muno tondu wa maramu iyo
generally, na ngĩgĩa na nguraro ingĩ cia magũrũ na nda. Okay. Ndarĩ mũtihie nda. Ngĩthiĩ thibitarĩ. Kahinda ta ka mweri ũmwe ngĩkorongomete kũrĩa Nanyuki referral. Na ngĩrigitwo magũrũ kũrĩa ndakĩrĩ na nguraro tondũ ndarĩ na nguraro nene we. Ona nda ngĩrigitwo no ndiahotire kũrigitwo mũtwe. Tondũ quite at that moment matingĩahotire because my body was weak. Rĩu makĩaria na aciari akwa makĩmera kũringana na mwĩrĩ wake ũrĩa ũtarĩ na hinya thaa ici tũngiuga nĩ kũmũrora tũngiuga nĩ kũrora ũhoro wa mũtwe ahota kũgĩa na complications cia memory loss. Okay. Or else maybe agũrũke. Ũguo makĩrwo macagũre either to risk kana matigane naguo for quite of some time. Ngacoka lita. Rĩu magĩ-choose ũikare ũguo. Ũguo niĩ ngĩhona nguraro ngĩinũka. Okay. No ndiamenyire hau nĩho harĩ kĩhumo gĩa thĩna. Tondũ ona ndianinire ta mweri itambĩtie gũcemania na thiũrũra ĩyo. Na thiũrũra yoka yatũmaga hane ta mũndũ rĩu hau ũrĩ wanyitĩka. Gũtirĩ ũndũ angĩka. Rĩu no ethire handũ either aikare thĩ kana angĩaga handũ ha gũikara thĩ nĩ aremwo. Ti rĩa mbere mami gũtwarĩrwo Pastor J kana James gwake mũciĩ nĩ andũ a bara. Akerwo mwanake waku twamũkora agwĩte barabara. Ũguo twamũrehe tondũ ndareigua. And it is not quite of maybe the first time nor the second. Okay. My mom is aware of this illness kumaga fere and my dad as well. I have fought with it for quite of a long time. It has been stressing na at the same time ni ũndũ ũtũmĩte nyone ndirĩ na mũtũrĩre wa kawaida ta andũ arĩa angĩ. Tondũ rĩrĩa kwanatuĩka atĩ nĩ ngũkĩra rũcinĩ na njũkĩre ngĩmenyaga no ngũturwo. I don't get the reality of this illness that ndirĩ mũndũ wa kawaida. Rĩrĩa ndathire thibitarĩ ndiahotire gũthiĩ thibitarĩ kwa that year. Na ndaikarire mũno itathiĩte thibitarĩ nĩ ũndũ wa mũrimũ ũyũ. Gĩtũmi nĩ tondũ my dad nĩ atũraga njĩraga ndagĩtarĩ maugire ndũkambe kũhũrwo mbica icio. Na so ndiahotire gũthiĩ again ndiarĩ na ũhoti ona wa gũthiĩ kwambĩrĩria atĩ process ya atĩ rĩu mbica kwambĩrĩria kũ. Okay. The hustle was so hard there. Tondũ my dad ndarĩ wĩra. My mom arutaga wĩra wa kũhũrĩra andũ nguo nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ. Okay. Na ndakĩonaga mũcara mũnene. Rĩu kanyamũ karĩa kanini onaga tũtingĩaugire atĩ nĩko tũkũ-depend atĩ thiĩ thibitarĩ. Ndiarĩ na family member ingĩathire njuge atĩ nĩ ndathiĩ kũmatarĩria thĩna wakwa. Ũguo ndokire Nairobi na thĩna wakwa o ũguo. Yes nĩ ndageragia mũno gwetha mawĩra na ndamona ngakorwo nĩ ndĩramaruta. No ndiikaraga mawĩra macio makĩria ma mĩeri 3. Tondũ maybe nĩ ngũhoteka ndĩ wĩra-inĩ kĩndũ kĩa mwene kĩũre kana maybe hoteke ndĩ wĩra-inĩ kũgĩa na hathara ya thio. Okay. Yeah. So wacokire Nairobi immediately kana no ikarire gĩcagi? Rĩrĩa ndathire ndoka gũkũ Nairobi ndaingĩra street-inĩ rĩ ndiacokire gĩcagi. Rĩrĩa ikara ta kahinda ka mĩaka 5 itacokete. Wait a minute. Nigetha ũke ũtuĩke street boy rĩ wokire ũrĩ na thĩna ũcio tayari? Ndokire ndĩ na thĩna ũcio. Okay. Thĩna ũcio warĩ ho. Thĩna ũcio ũkoretwo kuma 2013 na ndoka Nairobi mwaka wa 2016. Okay. Koguo kiuma gĩcagi already case ĩyo nĩyo ĩkaine nĩ aciari. Nĩyo ĩkaine. Na rĩu nĩ harĩa wona ndwĩthenekera gĩcagi mũno kaba ũke ũthenekere Nairobi. Koguo ũkona thĩna waku. Ndokona thĩna wakwa. Nĩgetha ngerie gũteithia mũciĩ. No nyende ku admit atĩ onokorwo ndihotete gũteithia biũ rĩ ndingĩreka mami ararĩre. Okay. Ũguo kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire njũke Nairobi. Ndikanone mũtumia ũcio akĩrĩra rĩngĩ. Okay. Yeah. All right. Rĩu rĩ mawĩra macio wokire ũkĩambia kũruta magĩcoka makĩambia kũrema rĩ
Maguteithĩtie atia? Matingĩahotire kũndeithia tondũ mawĩra marĩa ndarutaga nĩ mawĩra manini. Mũndũ ũrĩa ndakuagĩra mĩrigo hĩndĩ ĩyo rĩ, anyandĩkĩte ta mũndũ wake wa wĩra. So nĩ kũmũteithĩrĩria. Ũguo athũkũma 2,000 niĩ nĩ ngũrĩa 300. And it was not a daily thing. Tondũ nĩ gwakinyaga handũ ngamwĩra ũmũthĩ ndikũhota tondũ nĩ ndokĩra na ruo. Ruo rwa mũtwe ũyũ rũtingĩmenyeka rũgũka hwainĩ kana rũcinĩ. Rĩmwe nĩ ngũkĩra 11 nĩ ruo. Rĩngĩ ningĩ nĩ ngũthiĩ toro gĩtanda-inĩ ngĩmenyaga ruo rũrĩa ndĩ naruo nĩ rũkĩru. So nĩ ndamwĩraga ndikũhota most of the time. Yeah. We are talking of 10 years. We are talking of 10 years. Tondũ 2026 na rĩhoro wa 2016. Rĩu nĩ ihinda iraya mũno. Rĩu ũkoretwo ũgĩka atĩa of late? Nĩ njenjetie mawĩra mũno. Nĩ njenjetie mawĩra mũno na ti kwenda. Ndĩ mũndũ wĩkĩo na ndĩ mũndũ wendete kwĩrutĩra wĩra wa moko make. Ũguo ndauma hau ndathire kwambia kwendia meroni. Ndendia meroni gwa kahinda. But obviously as we know meroni ĩkũreheire mbeca nyingĩ mũthenya yandehagĩra 150 kana 160. No nĩ yakĩnyitagĩrĩra at least. By that time ndingĩahotire still kũhota gwĩkomborera tondũ saving 150 was quite of a hard thing. Rĩu I still lived with a friend. Niwe twaikara nake. Ndauma hau nĩ ndaingĩra wĩra wa wholesale. Wĩra wa wholesale ndandĩkwo wa kwenderia thĩinĩ. Na mĩrigo yoka ngagĩtwara store. Na ndinaikara mũno tondũ nĩ ndagwa wĩra-inĩ ũcio ndekora nĩ ndaconverse maita ta matatũ. Arĩa kana mwene akĩona she's not ready to risk. Ũguo akĩnjĩtĩkĩria akĩnjĩra njĩtĩkĩria nguhe rutha. Wambe ũthiĩ ũkahĩl. Rĩu ngĩkĩinũka. Ndigana kũnoga nĩ ndoka ndaruta wĩra harĩa Kasarani wa kwendia nyanya na avocado and the rest. Ndandĩkwo hau ũguo ndarĩhagwo ciringi 250. Ningĩ ho ningĩ ngĩkorwo ndĩ mũndũ ningĩ anyitĩka nĩ agwĩra nyanya nĩ eka atĩa. So nake mwene akĩkinya handũ akĩnoga nĩ niĩ nĩ ũndũ wa mũrimũ ũyũ. Rĩu nĩ ndahota kũgĩa kahinya kangĩhota gũthiĩ scan. Scan ya mũtwe. Ngĩra my dad nĩ ndĩrenda gũthiĩ kũhũrwo mbica. Akĩnjĩra nĩ wega ũthiĩ nĩgetha hatirĩ bata ũtũre na mũrimũ ũyũ. Ndathiĩ thibitarĩ mwaka wa 2021. Na ngĩka scan harĩa thibitarĩ ĩtagwo Metro Care harĩa bypass. Nĩho ndakĩmenyire ndĩna mũrimũ wĩtagwo sinusitis. Na ndamenya ndiũĩ nĩ mũrimũ atĩ strong kana nĩ mũrimũ weak. At that moment ndingĩahotire kũmenya sinusitis nĩkĩ. Rĩrĩa ndacokire mũciĩ nĩrĩo ndekire ũthuthuria wakwa ngĩmenya sinusitis nĩkĩ. Na ngĩkĩheo ndawa. Nĩ ndoririe ndagĩtarĩ ciũria nyingĩ mũno. Akĩnjĩra sinusitis it's not a curable disease. But you can use the medication to kill the pain. And the inhaler ĩno nĩyo ndũrĩte nayo ngoretwo nayo gwa kahinda karaya mũno. Inhaler ĩno ũkahũthĩra gwĩkĩra maniũrũ-inĩ every morning na every night. Na rĩu inhaler ĩno rĩ nderitwo nĩ ĩkũhũthĩka mũno nĩgetha ĩnyihie sinuses icio. But gwa kahinda kau ngoretwo ngĩmĩhũthĩra ndĩkoretwo ĩkĩndeithia. Ndacokire ngĩthiĩ mbica ĩngĩ. Ruo rwa neneha mũno nĩ ndathire mwaka wa 2025. Ngĩthiĩ ngĩkorwo thĩna ũrĩa ndũrĩ ũranyiha. No wakwĩra sinusitis ti curable? Hĩndĩ ĩyo nĩ ndagĩtarĩ wa Metro Care. Anjĩra it's a chronic disease. Nina still ngĩgeria gwĩka ũthuthuria wakwa maybe online. And I still found the same results. Bilateral maxillary sinusitis ngĩkora nayo nĩ chronic.
no ngĩkora nderirwo ndawa ĩno nĩyo ĩbatiĩ kũnyihia nyamũ icio. Tondũ wagũthwo kĩongo rĩ, hĩndĩ ĩno wagũthwo na mwĩthikiri rĩ, wagũthwo kũ? Ndagũthwo haha, ndagũthwo rĩu ũrĩa ndaturuma thĩ rĩ, ndagũthwo haha. Koguo ha affect nginya your face affect rĩu ũthiũ, forehead gũkũ, na ũthiũ rĩu wa affectwo sinuses cioka gũkũ. Okay. Rĩrĩa cioka ciahingana rĩ, nĩ most of the time nĩ nemagwo kũhuhia. Na ngekora nĩ ndambia nose bleed excess. Tondũ kũringana na ũthuthuria wakwa rĩ, ndĩrona gwĩtuĩka sinusitis is usually curable and in most cases it goes away completely with the right treatment. However, na gakiuga causes icio rĩ, kana sinusitis infection or inflammation of the sinuses happens when the air-filled spaces in your face become blocked and filled with mucus, often causing headache or facial pain, blocked or runny nose, pressure around eyes, stroke forehead, and sometimes fever. However, is it curable? Acute sinusitis, short term, usually caused by a cold or infection, curable within 1 to 3 weeks, may clear on its own or within simple treatment. No nĩ marari horo wa chronic yo wagweta. Chronic sinusitis, ĩrĩa tũrona nĩ long term, last more than 12 weeks, still treatable and manageable, but may come back. Sometimes needs long-term care or minor procedures. So I understand na statement in here. Sometimes needs long-term care. Tondũ nĩ gwatuĩka, it's still treatable and manageable, but may come back. Kũngĩaga gũtreatwo wega, no ĩcoke. So I understand your case. Na ndĩreciria kũringana na hihi ũthuthuria ũcio rĩ, ĩronania nĩ ĩrabatara aggressiveness ya gũtreat mũrimũ ũcio. Otherwise ũngĩũtreat na ithako, no ũcoke kana hihi ũndirĩ gũkũthira. Rĩu rĩ, na nĩ makiuga home remedies iria cigĩkagwo nĩ ta ĩno ũreka ya steam inhalation. Of course, to nginya wĩke steam hakĩrĩ na ĩno ya thibitarĩ. Warm fluids, saline, that is salt water, nozzle, na kũhũmũka. Na rĩu no imagine economy ya Kenya na kũhũmũka. Rĩu rĩ, so kuma hau rĩu ngĩheo ndawa, a medication that I'm supposed to gĩkĩgũraga maybe after a week. Ĩno hũthagĩra in 2 weeks time. Okay. Every 2 weeks time I have to go for another one. Rĩu ngĩkorwo nĩ ndĩreka ũguo. Okay. No ngĩkorwo ndireka ũguo hĩndĩ ciothe tondũ still mbeca itironeka hĩndĩ ciothe. Okay. Ndiarĩ na rĩu ndauma kũrĩa wĩra rĩ, nĩ ndamba kũhurũka, nĩ ndamba gũtiga wĩra. Tondũ anytime ingĩgeria gwĩka ũndũ kũhũmithia mwĩrĩ wakwa mũno rĩ, mũtwe ũturaga excess. Mũndũ ndĩreraga mũrata wakwa, ndĩramwĩra Sunday ingĩthiĩ nyine kĩgoco, ndongorie kĩgoco, ndĩkagĩa nyinũkĩte. Okay. Tondũ nĩ nda push mwĩrĩ wakwa mũno. Ũguo ruo nĩ ruo rũkũnduta hau. No nyinũkire nyue ndawa na hurũke, nĩgetha njokererie na kahinya. Okay. Not only kũina, but most of the cases kana most of things iria ngwĩkora nĩ ndĩrahũma rĩ, kana nĩ ndĩra strain mwĩrĩ wakwa rĩ, results ikoragwo irĩ icio, ruo. Okay. Na ruo rũu ruoka rũkoragwo rwĩ extreme. Ũguo rĩu ndamba kũhurũka, ndamba gũtigana na wĩra. Rĩu ngĩgũra karũgendo ka ndawa gakoretwo gatarĩ kahũthũ. Still nĩ tondũ wa condition ya mũtũrĩre. You don't have enough resources cia gũkorwo gũkĩruta mbeca every time now and then. Okay. Ũguo ndakorwo ndĩrang'ang'ana o harĩa ingĩhota. Ngĩkoretwo gathabarĩ-inĩ kau. How do you make money? Kana ũhotaga atĩa kujikimu kimaisha, like ũrĩhaga nyũmba atĩ ũrĩaga kĩ? Ũruta mbia ciaku kũ? Ngoragwo ndĩ MC. Okay. Ngoragwo ndĩ event organizer. Ndĩ mũndũ thomeire tũmaũndũ twa media we. Okay. Na production ya music. Okay. Ũguo nĩ gũkumĩra kawĩra thiĩ handũ ngaine.
ndathi kuina ni nie ndihuragira keyboard oguo ndithiaga na band okay ndathi na keyboard yakwa ni ndaina ni ndarikia ni ndariho ucio niguo wira uria muhuthu ngoretwo ngiruta uria gikoretwo kinduria most of the time gwitirwo maybe magongona MC kana maybe kuorganize mundu event ndimutwarire indo ciothe cia event ngabangana na andu akwa okay at the same time ngakorwo ndina ka group ka nake tukoragwo nao turutaga wira wa security bodyguards or bouncers okay so it's a way of trying to live okay hatari gugikorwo na ruo ruru nene muno okay orwa o muthenya all right nyumba ino riha mbia cigana nyumba ino ndihaga 15,000 tiyo ndiraikaraga nyumba ino ndina thikũ 3 ndirokire haria ndirarihaga 9,000 no ndagitari aranjira angikorwo gwi kindu kirateithiriria murimu ucio kugia na hinya ni heho na ni manyumba yo rari na heho nene muno aranjira jehere so kwehera ndirakorwo ndikiona nyumba kuringana na kaundu karia ndirari nako karandengeria ri ndirona no twambire guka haha nigetha tuhote riu gukimenya riu the way forward yes okay riu ni kuhota kumanage kurihaga 15,000 o mweri kweli undu uria ngoretwo na witikio na gukuma mwaka wa 2021 ni atiriri Ngai ndakangora itageretie kira kinduritie ni kumenya ati ndire na mundu ungi muturire-ini wakwa ndihokete okay ndingihoka baba to ndari mugunda Shana ndingihoka family members tondu ona matiri no hoti ucio riu no ndihokire Ngai uyu ahingure mirango mawira macio moneke okay maybe ina de muthenya umwe tu ni gugoka kiundu tu igatuma undu uyu gakinya mwisho nigetha hote kwirutira wira okay koguo na njira nguhi you still optimistic ati utithina gutura ni ukuhona na ucokererie maundu maku ma kawaida koguo nduri andu aria metikitie ati wihinyiririe muno ni undu wa murimu ati wonage tota koimaho tari wikaraga wi muhinyirireku ruta njira atiriri andu aria makuonaga TikTok ri before utokete haria ndirona iraga video ri why do you worship in a way that riu riria mundu aronire undu uyu arambia go suspect ta worship kuria ta worshipaga na ruo yani mundu agari gwiciria kahihi ruo ruu rugukoragwo rukihutania na kiundu kiria uragerera kana kurikira kuria ta kukihutania na undu uria uragerera faruthi mundu murwaru kana mundu wi gitanda for example me akoragwo menyete gatagati gake na gikuo citiraihaniriirie muno ngwiciria ruo ruria njamite gwa kahinda kau ri ruru ni rukoragwo rukinjariria rukanjira kahinda gaku ti karaya muno ga gutura gukuthina tika it's not assured at the same time ni ngoragwo ngimenya ati ni ndire na ni ngukwirite ndakwira ni ndire na mundu ungi ndirigereire ati no oke andeithie ndingioya thimu ino yakwa hurire mami ndimwire mami ni ndirenda undumire mbeca cia kuriha nyumba ona kana gia kuria tondu ona aria maitu na ariwa maitu amwe ni mandorete iguru ngi worship kana ngithathaiya Ngai ri ngoragwo na matarania mamwe tu ucio niwe mwisho wakwa yani that is what I can do best yani ndakinya ni ku worship nditaraga ngona uyu ni utumaga ndi no uyu ni utumaga nginya ndihe nyumba na ndure Ngai riu atangire tondu ona ni njikaraga rimwe ugakora mweri ni wathira na ndieteirwo wira it happens most of the time no ngekora ni atumura tu njira hagia na riumiriro ria solution ya mathina maria ndinamo okay
nĩ ngoragwo na kahinda kau ga kuona I just have to worship you at my best. Okay. No njĩkire ũrĩa wothe ingĩhota tu nĩgetha ngocithia rĩtwa rĩakwa. Rĩu ngoragwo na kahinda kau ga gũkorwo ngĩmenya atĩ ũndũ ũrĩa ndĩreka no njĩkire ume ngoro-inĩ. Nĩguo. Tondũ rĩu ndaga gũtirĩ ũndũ ũngĩ mwega ingĩka. Ndingĩrwo atĩ mũndũ ũyũ atĩ rĩu atĩ nĩ mũthomeru kĩndũ fulani. Okay. Rĩu ngona reke njĩke tondũ ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa Ngai anjĩtĩire rĩ. Na ũndũ ũcio nĩguo Ngai ahete njĩke gwa kahinda kau ndeithie ngoro cia andũ rĩ. Let me do it at my best. Okay. Maybe ona ingĩkaga kũrĩhwo gũkũ thĩ mũciĩ matu-inĩ ndikaga kĩndũ gĩkangitĩra. Okay. YouTube nĩ kũrĩhaga? YouTube ndĩhaga, nĩ yandĩhire rita rĩmwe. But since then ndĩrĩga kũrĩha rĩngĩ tondũ yandĩhire 9,000. Okay. Rĩu ngoretwo ngĩeterera maybe kuona kana no nĩ ngĩkeragia ngagĩkĩra updates nĩgetha nyone kana nĩ kuma kĩndũ. Okay. No ndĩrageria. Nĩ video ĩrĩkũ wanekĩra TikTok ũkaigua ũkarikwo kaĩ ũrarĩ ngerĩkũ ũkaigua nawe nĩ yakũhutia mũno wamĩthikĩrĩria nginya ũmũthĩ ũyũ? Nĩ harĩ ndũmĩrĩri roho wa Ngai andeithirie ngĩaria igũrũ rĩgiĩ rũciũ. Mũthenya ũmwe rũcinĩ nĩ ndokĩrire kĩndũ thaa 10. Ngĩremwo gũkinyĩra thimũ yakwa. Okay. Hũrĩre mwanake wĩtagwo Sam. Mũrata wakwa wa hakuhĩ. Na nowe assistant. Ruo rũkĩnjĩhĩra into a point nĩ ndaremirwo gũkinyĩra. Ndamĩigĩte haraya na gĩtanda. Okay. Ruo ruoka ona ngĩremwo gũkuruma. Nĩho ndathaithire Ngai na ngoro yakwa. Okay. Ngĩmwĩra niĩ ona ndikwenda maũndũ maingĩ, ndikwenda ũheo tonga, no nĩ ngwenda ũndorere rũciũ rũrũ rũrakĩa. Tondũ ndirĩ na mũndũ ũngĩ ndĩhokete onawe nĩ ũrona. Thimũ nĩ yarega gũkinyĩrĩka ndingĩhota. Ũngĩaga kũndorera haha ndingĩhota gũiteithia. Rĩu ihoya rĩu nĩ ndaiguire thĩinĩ wakwa nĩ rĩahutia mũtũrĩre wakwa. Tondũ na rĩrĩa ndĩ thĩ mũno nĩ thaithaga Ngai. Ngamwĩra nĩ ngwenda ũndorere rũciũ rũrũ rwakwa tondũ ndirĩ na mũndũ ũngĩ ndĩhokete. Mũthenya wa ũmũthĩ ũngiuga nĩ warĩkia na niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ ingĩka. Tondũ we nĩwe mũico wakwa, we nĩwe ũĩ kĩambĩrĩria gĩakwa na mũico wakwa. Ũguo we nĩwe mwĩhoko yani. Ta mahau ndĩna ndũmĩrĩri ya mũciari wakwa. Ndũmĩrĩri njugaga mũtumia ũcio wanjiarire ndakanarĩe thĩna. Okay. Tondũ mũtumia ũcio ruo rũrĩa agereire nĩ ũndũ witũ nĩ rũnene. Nĩ rũnene mũno rwa kũhũrĩra andũ nguo mĩaka ĩyo yothe. Okay. Mwĩrĩ wake ũkaingĩria heho. Na gũtirĩ ũndũ ingĩka. No njigue ũru mũno ingĩkaigua mami nĩ aingĩra kaburi atonete maciaro ma wĩra ũrĩa atonete o succeedete. No ndurwo mũno. Okay. Na tondũ matukũ no marathiĩ nĩkĩo thaithaga Ngai. Okay. Na tondũ ndirĩ ndĩrahota gũkorwo gũtuĩka wa kĩrathimo mũno makĩria mũtũrĩre-inĩ wake rĩ. Nĩkĩo njĩraga Ngai mũtumia ũcio we ũmũrirage tu ndakanarĩe thĩna. Tika nĩ we no. Mũciari ũcio wanjiarire na akĩreka ndũre muoyo ndanjũragire. Ndakũhoya atĩ mũthenya ũrĩa atuaga gũthaitha tu aturie maru make nĩgetha akũhoe ndũkanage kũmũigua. Ena kĩhoto gĩa kũiguo nĩwe tondũ nĩ athire thogora wa gũtũma ngona muoyo. Mũciũri ũcio wageririe juu chini ũrĩa angĩhota nĩgetha make sure ndinahurũka nĩ ng'aragu. Ndagũthaitha ndũkanamũconore. Nĩ njũĩ nĩ agũkayagĩra maingĩ mũno na nĩ njũĩ nĩ ũmũĩ na nĩ ũmũiguaga, no nĩ ndagũthaitha ndũkanareke agathĩnĩka. Wow. Ndũmĩrĩri icio sorry ũgĩcirekondi rĩ nĩ thikagĩrĩirie some of them. Ndiũĩ weciririe atĩa no wĩkage tũndũ tũu TikTok because people are struggling gwĩciria nĩ atĩa mangĩka TikTok. Na kĩrĩa kĩratũmire hutio nĩ ga clip kau watũmire nĩ tondũ ndĩ mũkũrũmĩrĩri na nĩ njũĩ kĩrĩa wĩkaga. Ũngĩona mũndũ wothe ũmanagĩrĩria akĩhana ta aragerera ruo
nä wĩigua ruo rũu nä rũrakũingĩra onawe mwenyewe tondũ mũndũ ũmanagĩrĩria andũ aingĩ matieciragia no akorwo na ruo andũ aingĩ matiendaga ona matingĩenda kũigua atĩ mũndũ ũcio nĩ aragerera ruo tondũ we nĩwe momagĩrĩria weciririe atĩa kũrekondaga nyamũ ta ici nĩ ruo nĩ ruo rwa kuona ndirĩ na mũtũrĩre nona thaa ici mũngiuma haha mũthiĩ mũkũndigo haha tondũ ndauma kũrĩa nja riũa rĩakane mũno no njethire kĩgunyĩ nĩgetha ndĩtire thiũrũra ndĩkanyambĩrĩrie mũtwe ndũkambie gũtura kwagĩa heho mũno no mũndigire thiĩ ngethe handũ hena ũrugarĩ mũtũrĩre ũcio watũmire niĩ nduĩke ta ũrĩa hũthagĩra thimũ ĩno nĩgetha thimũ ĩno ingĩkorwo ndirahũrĩra andũ ndĩrĩ bata harĩ niĩ ndendire gũtuĩka kĩga a vessel I decided to be an instrument of worship ngĩthaitha Ngai mũno ngĩmwĩra nĩngwenda wĩkĩre mũrigo thĩinĩ wakwa wa gũtũmaga ũkandeithagĩrĩria nĩgetha ngakuaga mathĩna ma andũ aku nĩgetha ngatuĩkaga I want to be an ambassador ngwenda ngũkinyagĩria ndũmĩrĩri cia andũ aya mathĩna marĩa maragerera ngĩrekereria ndũmĩrĩri ici ndirekagĩrĩria nĩ ũndũ wa Pastor J ndekagĩrĩria nĩ tondũ wa mũndũ wĩ hau wĩ condition-inĩ ta yakwa no nginya wambe wĩyarĩrie nĩgetha ũndũ ũcio tuĩke nĩ ũkwarĩria mũndũ. I have to convince myself first tondũ ngĩhunjia ũhoro wa rejection ngĩhunjia itagereire Ngai nĩ agereire rejection mũno wow nĩ njũĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aragerera ũndũ ta ũyũ nĩ oranagwo na arata andũ aingĩ nĩ mamweheragĩra tondũ nĩ ũrabatara andũ na ndarĩkiri kũmenya rĩrĩa ũrabatara andũ mendaga hĩndĩ ĩrĩa mũra celebrate matiendaga hĩndĩ ĩrĩa ũramabatara andũ makũrũmagĩrĩra nĩ njũĩ nĩ aingĩ mũno TikTok wĩna followers igana ndĩna around 140 kana 138 yes andũ acio othe ũmereirie rĩ aingĩ ao matiũĩ nĩ ũgeragĩra thĩna ona hĩndĩ ũraragia TikTok nĩ ndĩronire andũ matinagĩa na time ya kũhota ku understand nĩkĩ ũragerera na nĩkĩo ngwenda nyambe thake clip kau andũ maronire nĩgetha rĩu tũke harĩ process ĩrĩa ũthiĩte through na ũrĩa ũngĩhoya kwambĩrĩria rĩu so kende mathakĩre clip ĩyo. Gũtirĩ mũndũ ũtangĩenda kũhona, right? Gũtirĩ mũndũ ũtangĩrirĩria gũkorwo na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ongene mũno angĩkorwo ni mũthenya ũyũ mũthenya ũmwe tu no njũkĩre ndĩkore itarĩ na ruo. Gũkĩra ũkĩmenyaga atĩ thikũ cigana ũna iroka nĩ ũgũkorwo ũkĩrĩo nĩ mũtwe kana hwaĩ-inĩ ndũkuona thayũ nĩ kũrĩo nĩ mũtwe. Wendi wakwa nĩ kũhona, gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Korwo ndahona maũndũ maya mangĩ mothe no mahotekeke. Surgery wĩho ĩrabatara makĩria ma ciringi 300,000 nĩgetha ngĩkorwo na head surgery. Ndirĩ na ũteithio ũcio na mami ndarĩ na ũteithio ũcio tondũ ndarĩ na ũhoti ona kana family aitũ. Ndateng'erera kũrĩ Mũkenya wothe ũngĩkorwo na tha. Mũkenya wothe wĩ hau ũngĩigua mũkayo wa mũndũ ũramũbatara. Ndĩragũbatara hone. Ndĩragũbatara ngĩe na mũtũrĩre wa kawaida tawe. Ndĩragũbatara ngĩe na ũgima wa mwĩrĩ tawe. Nĩ kwĩhoya ndĩrehoya. Angĩkorwo nĩ ũkũigua mũgambo ũyũ, ndagũthaitha ndũkahĩtũke. Ĩtĩkĩra kũhũthĩrwo nĩ Ngai hone kũgerera ũteithio waku.
Good. Riu nĩ ihoya rĩa Pastor J Kenya kana James uria tukiri nake rucinĩ kana mĩaraho kana hwainĩ kana ũtukũ ũyũ kũringana harĩa ũratwĩrorera ũrĩ. Ĩyo nĩyo video ĩrĩa ndaikirie kũrĩa Facebook ngĩbatara namba yake nĩgetha thikĩrĩrie na nyendete kũigua mũno. Ndiendire kũassume atĩ no nyambe ndĩmũtũmĩre mbeca kana hihi ndĩmweterie mbeca, no ndendaga kwamba kũmenya nĩkĩ kĩu aragerera tondũ Kenya nĩ gwathũkire mũno nĩ ũndũ wa andũ gũkorwo matarĩ honest mũno rĩ. Andũ thaa ici nĩ maraigua hinya mũno kũheana mbeca ciao kana mũndũ kwĩrutĩra. In fact ũngĩona mũndũ wĩrutĩire gũkũhe kĩndũ nĩ ageretie. Ũmũthĩ andũ mena ruo rũnene mũno nĩ ũndũ wa mbeca manaheana na ikaga kũhũthĩka ũrĩa ciagĩrĩire. Ũmũthĩ andũ mena ũndũ ũcio wa kũremwo nĩ kũhe andũ mbeca nĩ ũndũ wa gũkorwo kwanarehwo case cia maheni makaruta mbeca ciao magacoka makaigua ũndũ ũcio ndũrarĩ wa ma. Andũ mena guoya mũingĩ mũno na nĩkĩo ndoigire ndikwenda ku take any chance ya gũgweteria mbeca kana kwĩra andũ makũhe mbeca itokĩte twambe tũgũthikĩrĩrie tondũ ngwĩre ũmũthĩ harĩa maũndũ makinyĩte nĩ ũrakora kũrĩ na andũ matũire magirĩkaga na mageregera maũndũ maritũ mũno no matihotaga kwĩyaria kana rĩngĩ ũgoka kĩhuhũkanio kĩa mũndũ ũrahenanirie makaigua hinya kwĩyaria makona ta mategũtekwo serious kana tamekuona ta marahenania. So nigetha ukinye kuoyaga video gaka, what came into your mind? Ona ngwiciria ka video kau ndacokire gwika thutha wa thikũ igĩrĩ. Na nĩkuona naira kidogo ga video kau rĩ ndekire thutha wa thikũ igĩrĩ. Kau actually karĩa wa postete nĩ kau ke mbere ya kau. Oh, hena kangĩ. Right, tukaigue. Okay, good. Thaa ici nĩ thaa thita cia ũtukũ. Actually nĩ thaa thita na ndagĩka 40, ũguo nĩ thaa mũgwanja. Ndaya thimũ ĩno rekondi tondũ ndĩna kahinda kangĩ kaigana atĩa. Nĩ tondũ nĩ ndĩrenda kwĩyũraga, nĩ tondũ ruo nĩ rũrenda kũnjũraga. I'm not overthinking. Ndikwenda muge nĩ depression na ndikwenda muge ũndũ ũcio nĩ stress yarĩ nacio. Kuma rĩrĩa accident yahanĩkire mũtũrĩre wakwa wahanire ta wakunĩkwo. Nginya mũthenya wa ũmũthĩ ndũraga ndĩhagĩra accident ĩyo nĩ tondũ wa gũturwo nĩ mũtwe. Ndinoka kũrekondi atĩ tondũ atĩ nyuma toro, nĩ toro ndaga nĩ ruo, na tondũ ndanatarĩria ruo rwakwa maita maingĩ ti rĩa mbere, na ndinoka haha nĩgetha hoye ũteithio. Ndekire ũguo rĩrĩa ndabataraga ũteithio wa gũthiĩ surgery na gũkĩrema ndĩ na thĩna, no ndeka ũguo rekondi nĩ tondũ wa mũthenya wa ũru. Ndiũĩ ndĩna kahinda kaigana atĩa ga gũtũra thĩ. Inyuĩ no mwĩcirie nĩ kwenda ndĩrenda gũkua, no gũtirĩ mũndũ ũngĩenda gũtungatĩra Ngai ta niĩ. Niĩ nĩ nyendete gũtungatĩra Ngai mũno. Ndagĩtarĩ augire nĩ mũrimũ wĩtagwo maxillary sinusitis. Akiuga ũguo ndamenyaga maybe ruo rũrĩa akeragĩra kana ũbatiĩ gũkorwo na kahinda kaigana atĩa. Ndawa nĩ nyuaga, gũtirĩ ũndũ itekaga, no ruo rũtirĩ rwatiga kũndura hĩndĩ ciothe. Nĩ ndĩ mũtugo wa kũmũ-update hĩndĩ ciothe ndarekondi video njerũ ya worship kana ya mahoya. Nĩkĩo ndarekondi video ĩno. Tigatũre muonaga Pastor J ũrĩa mwega mwĩciragia akoragwo arĩ perfect. Rĩrĩa arĩ wika
ũũ nĩguo akoragwo ahana. Rĩrĩa mbere gũkĩra thaa 9, rĩrĩa mbere gũkĩra ũtukũ kagatoro nĩ ruo. Bũrũri nĩ wathũkire, thaa ici gũtirĩ mũndũ ũngĩtarĩria ruo rwaku. Maitho matitunĩhĩte tondũ nĩ kũrĩra ngũrĩraga. Arũmĩrĩri akwa nĩ moĩ atĩ ndoka live o mũthenya nĩ njugaga nĩ ndĩrarĩo nĩ mũtwe. Ũũ nĩguo maitho makwa mahanaga rĩrĩa ruo rwakwa rweha. Ngwenda gũcokera rĩngĩ atĩ ndarekondi video ĩno nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩngĩ. Ndarekondi tondũ ndiũĩ ndĩna mĩaka kana mĩeri kana thikũ ingĩ cigana cia gũtũra. Na ndikwenda mũhe ũteithio. Aca. Ngwenda mũikarage mũkĩmenyaga o ũrĩa mũroĩ atĩ Pastor J nĩ mũndũ mwega, noguo arĩ no mwega, no nĩ arĩ ruo, nĩ athĩnagio nĩ mwĩrĩ. Ona mami ndoĩ ruo rũrĩa ngeragĩra. Ndoĩ. Ona baba ndoĩ. Ona sister ciakwa citiũĩ. Ona mũrata wakwa wa hakuhĩ nĩoĩ kana ndoĩ kana okorwo nĩoĩ ndarĩ acugurĩka. Kwenda kũmenya hana atĩa. Ndikwenda mũkanjaga mũthenya ũmwe mũtũre mũyũragia ndĩkũ na tokorwo nĩ nderemereirwo nyũmba kana ngĩremererwo nĩ ruo rũkĩnina. Ndarekondi video ĩno nĩ tondũ wa mũthenya ta ũcio. Ndiũĩ, ndamwĩra ti kwenda ingĩenda gũkua. Ndĩna wendi mũno wa gũtũra muoyo tondũ ndĩna mahinda ma gũtungatĩra Ngai. Ona ndimwakĩire kĩgongona. Ndĩna maũndũ maingĩ marĩ mbere yakwa marĩa ndĩrenda gwĩkĩra Ngai. No mwĩrĩ ũrandarĩra thikũ. Ngwĩciria nĩ mũrori no aigua video na ruo rwa mwĩrĩ nĩ rũtũmaga mũndũ ahinyĩrĩrĩke mũno. Na rĩngĩ ona thathaie Ngai unlike before. Na rĩmwe maũndũ mamwe muonaga tũkĩaria social media kana tũgĩka maumanĩte na maruo na kĩgire kwa andũ mageragĩra thĩrĩ-inĩ na hitho-inĩ matekũhota kwĩyaria. O tiga nĩ gũkinyaga hĩndĩ ũkona reke ndĩyarie, na nĩkĩo Pastor J eyarĩtie nĩgetha ũgakinya handũ mũmwage kana mũigue mũtire ona video iria arekĩraga mũmenye ihinda rĩa kũhinyĩrĩrĩka nĩ ikinyu na ihinda rĩa kũremwo nĩ gwĩka ũndũ ũcio ekaga nĩrĩkinyĩte. No rĩtanakinya rĩ, nĩkĩo areyaririe nĩgetha kũngĩgĩa na mũndũ ũkũmũkuatha eyumĩrie na mũteithie ihinda rĩrĩa angĩhota, handũ ha ahurũkage tugage atĩ nĩtũngĩrahotire kuona nĩ areyarĩtie na arĩkorwo nĩ aroigĩte na arĩkorwo nĩ tũroĩ na arĩkorwo nĩ twerĩtwo ararĩ mũrata wakwa wa hakuhĩ mũno. Maũndũ macio tũtingĩenda makinya hau. Koguo Pastor J nĩkĩo arokire na areyari, na nĩkĩo ndĩronire video kau na ndĩrashare amangesta arĩa othe maragĩcĩire na ndoiga nĩngũmũcerera. Pastor J nĩ tũrarangirie na no nyende hihi gũkĩmenya tondũ nĩ ndona wĩna document ciaku no nyende gũciona na nĩgetha ona andũ arĩa angĩ matakĩũĩ ũhoro waku hote kũmathereria ti itherũ ũguo nĩguo kũrĩ. Na ĩno nĩ scan ya mbere. Okay. Na ici nĩcio results cia scan ĩyo. Okay. These are the payment slip. Yeah, after scan. Okay. So Bishop report nĩ kuga clinical summary: severe chronic headaches and dizziness. Yekĩirwo kũrĩa Metro Care
Radiology Report Imaging Center Limited. Severe chronic headaches and serial and enhanced scans were obtained from the base of skull to the vertex with reconstructions. Findings: cerebral parenchyma, normal attenuation, sulcal and gyro pattern is normal. There's no space occupying lesions. Lesion, areas of hemorrhage or infarction. More terminology cia ndito muno. Extra axial spaces and basal cystines normal. Myelin shift anyway, she gonna nyamo dito muno. However, conclusion: bilateral maxillary sinusitis in an otherwise unremarkable CT head examination. Koguo nio conclusion ya tundu tukiandikitwo rugongo. Bilateral maxillary sinusitis in an otherwise unremarkable CT head examination. Na your report area nayo Now later, this is the confirmation of the latest scan. Latest scan nayo ya 19th May of 2026. Eno erekirwo It was on Tuesday. Must be last week. Yeah. Last week on Tuesday. Yeah. Clinical information following sinusitis. No thibitarĩ o ũcio. Paranasal sinuses and drainage pathways. There is moderate mucosal thickening accompanied by bodily fluid within the bilateral, maxillary, and ethmoid sinuses. The frontal and okay, fine. But all the same, The impression. The conclusion. Active bilateral, maxillary, and ethmoidal sinusitis evidenced by moderate mucosal thickening and body secretions. No acute osseous complication or involvement of the frontal and phrenoid sinuses. Koguo hiyo ndio report ya kiumia githiru ironania cikire ho. Ukirenda wa iria koretwo kihuthira ndigutinda ngicionania haha. Ona report ndathoma ni undu wa mundu hihi ungikorwo na nganja ya undu ucio maita maingi ni ikoragwo ari wega nigetha mundu akiheana kiria kuheana akorwo akimenya ati ni undu nginya urekirwo scan latest ya last week. Ndamuri no nginyeke tondu you see haria tukinyite even me I cannot risk guka haria raini gukwirwo muhe mbeca itonete report iyo because I would not be digekode genuine ngitekerio undu tocio tondu ngiwe those are the procedures na that means ni afataire gukorwo kirorwo. Uranjirire estimate ya kana marakwirire surgery yo take how long na ikuria mbeca cigana? Really I should get ready with 300. 300. Yeah, 300,000. Okay. And it's supposed to go you're supposed to go for the surgery maybe for a day, but then you're supposed no surgery no ginya korona bia. No ginya. Okay. Then umau korona kahinda ta kamweri uguo utakumaja. Okay. Let me ask. Do you have a SHA? Sorry, not NHIF, SHA. Ndiakoretwo njoete. Last ndathi thibitarĩ I think the doctor told me that muthenya uria ngathi kwandika marua ma surgery ri fatie guthi ku register SHA hindi yo nigetha ndagitari andike ikorwo igikate. Okay. Igikorwo na part igukorwo igi provide. Akinjira ndoya tene ri no yage gukandika kire-ini gia surgery. No yage guga participate. Akinjira the wise decision ni riria ngathi kwandikirwo marua ma kiria. Okay. Ndagitari ame activate how. Okay. Nigetha andike referral ya muri. Haya umuthi uyu SHA wende rute wira
no uthiire a government hospital tondu ndakwira uguo tondu tete ndingiruta wira private hospital no private hospital ndingikuhe kindu kina kuria kiri so iko ni kwenda wikwa surgery no teithio ni SHA most probably I would recommend Kenyatta Hospital Kijabe Hospital ya tondu ici ni surgery cingikirwo ku all those specialists ona athie private no meguka gwikira ku surprised gukora ati specialist ere tukoragwa Kenyatta wathie na hospital ni gukora especially ginya neurologist most cases ya kura hutia neurologist ugukora niyo me Kenyatta niyo me Aga Khan niyo marathie kure MPSha niyo marathie Kijabe niyo maroka Nairobi West Nairobi South everywhere koguo ni gwenda ukimake decision yaku to nijui specialist ira magiuta wira ona ingi muno na ko ako ni kwenda SHA huthike because at the end of the day nijui andu ni mekuheana ngirisho 300 but guikara mweri umwe nyumba you need money koguo ri korwo NHIF kana SHA no erute wira ikutigirie some amount of money no iguteithiririe kuhota kuriha nyumba na kirio rikoragwo kiria na matunda hindi gukorwo nyumba koguo no advice ndirakuhe I have been there nikoretwo na arwaru iganona na ngakiona bathie kuta Kenyatta ni gukora SHA nginye ikiriha almost half of the amount ona kuri kungi nyamu itari major ukoraga ikiriha nginya ciothe koguo it's good to consult before ukinyete ati ni uguthie nigetha tuone possibility kana ihote guklia kana kuriha half or any other amount however no gukuriria kiuria before then nigetha tuone kana tugukiona mundu ungi to advise accordingly because we have people who can advise us na nijio na marerorera ni megutuhurira thimu na ni megutwira tondu ona mo matwiragira ni madagitari and they can do the service riu ni gwendo heana namba yaku ya thimu na before heanite namba ya thimu ni ngoretwo ngikuona live TikTok probably from last week na no andu no mende kumenya so far muhotete ku collect bia cigana na ihuthikite cigana thank you TikTok tuigire ni twa ndagire na arata maguka makiuga makoro magitangatha kaundu kau na magigetha uteithio nego for the couple of days tokoretwo ho ni twahotire kuona ciringi 100 on Wednesday ni ndakorirwo ngithi thibitari na ndathi thibitari ngiamba ngithie ngihurwo mbica ya scan and I was given a referral ya guka handu hetagwo St John St John no ha githuroi nigetha mandigite utuku ucio okay ni mathondekire na magicoka makinjira rucini ndoke gwetha kugia na session na specialist wa ENT okay kajani kau ni tuhuthirite makeria ma 35 okay ni na Sam tondu Sam no kidwaraga okay and some few others maybe like the food ugakora ni twahuthira tugacoka thi kuma igana rimwe tugacoka 60 so far tuna ciringi 60 okay and I'm expected this week gukoro tutigukorwo tuonete mbeca by the end of this week fatie kuthi kugira medication igi Thursday no tucingikorwo cionekete tufatie ukorwo tugithie ni undu wa session ya surgery okay yeah all right ndaugo guo nigetha tondu kuri ndu monete ukihotherwo TikTok it is good to be clear nigetha makimenye uguo tondu no nginya ongerekire tondu tumuta tuta scan icio before tutwarite riara-ini scan ni njui itire itharu ni ndirari gwikwo scan ya ENT costed me 22,000 so scan itire itharu na previous ndandekwo scan nginya cost 30 something k although yakire thibitari iga iguru I understand thibitari igiki overduaga koguo no wega utaririo guo nigetha andu maikuhe mbeca makorwo makimenya twihana nigetha matigae gwiciria ndurakuhuthire TikTok we mbeca icio irathire ku koguo it's always good to have those records nigetha andu maikorwo mari sure na undu ucio na meaning if you need 300,000 na wina 60 ni kuga ufatie gukorwo getha 240
na koguo nĩ ngwenda ũhe andũ aya namba ya thimũ nĩgetha mũndũ wa 10 wa kĩng'ori wa igana wa 1000 wa 5000 wa 10,000 merutĩre nĩgetha kũngĩhotekeka na Ngai ateithie mbeca icio cionekane wiki ĩno nĩ gũkorwo ũgĩthiĩ na wĩkwo surgery. Namba yako ya thimũ nĩ 0740 45 1751. Mĩcokere rĩngĩ 0740 45 17 51. Ĩkũruta rĩtwa rĩrĩkũ? James Mwangi. Marĩtwa matatũ ma kĩbandĩ. Marehaga James Kĩbere wa Mwangi. James Kĩbere Mwangi kana James Mwangi. Rori ũguo nĩ ũndũ wa andũ arĩa matũmaga meja wa bũrũri nĩ ũndũ wa indo ta Sendwave. James Kĩbere Mwangi kana James Mwangi. Ĩyo nĩyo namba ĩrĩa gũkorwo ĩkiuma hau. Koguo nĩ ngũkwĩhoya Mwangi. Ndihota kũmonita thimũ yaku kĩrĩa ũrekĩrĩrwo. No nĩ twendaga some honest nĩgetha tũhũthĩrie andũ wĩra. Kindly kĩrĩa gĩgũtũmwo thimũ-inĩ please update me nĩgetha harĩa cikũigana twĩre andũ nĩ ciigana. Nĩ twendaga gũkorwo twĩ honest. Na maita maingĩ tũbataraga kĩndũ gĩtagwo statement. Statement nĩ ihotaga kuga atĩ mbeca ciambire gũtũmwo kuma rĩna na cikinyĩte hana. Ĩyo nĩ ihotithagia andũ aya kũheana na ngoro theru na makaigua mbeca ciao nĩ ciaruta wĩra ũrĩa mekwendaga. Koguo thimũ ĩrĩa gũkorwo ĩkĩhũthĩra ndĩgakorwo na interference nyingĩ nĩgetha tuhote kũmonitor kĩrĩa gĩkũingĩra between rĩrĩa story kwĩa na hĩndĩ ya tũgakorwo tũgĩka ũrĩa. I would really appreciate that nĩgetha twĩke ũndũ ũcio na tũmenye atĩ nĩ warĩka and na tũkĩtigĩre Ngai hau hangĩ. Koguo thengiũ mũno. Ndikahe no ũndũ ũkwenda kuongerera? Nĩ ngwenda kũmacokeria ngatho tondũ ona thengia wa kũhe ona thengia wa Ngai kũhe kĩheo rĩ no kũrĩ andũ marĩ na iheo tani no matietĩkĩrĩkire ũrĩa njĩtĩkĩrĩkĩte maitho-inĩ ma andũ aya. Ngwenda gũcokeria ngatho mũndũ wothe ũnjĩndoragĩra, mũndũ wothe wanathikĩrĩria Pastor J agĩthathaia na akagunĩka nĩ message icio. Ngwĩre Ngai akũrathime nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Amakĩria ma mothe ngũkwĩhoya tu ndũgakue ngoro. Okay. Good, thank you. Andũ arĩa mangĩenda kuona video icio ciake cirĩ kũrĩa TikTok Pastor J Kenya, koguo no wega ũkĩrorere kuo na Ngai witũ akũrathime ũgĩka guo. Tũririkane mũrũ wa ithe witũ hĩndĩ ĩno aratũbatara to rĩrĩa aratũrathima kũhetũkĩra video ciake na nĩ ũrĩ mũgambo mwega na Ngai akuongerere hinya. Amen. Na grace ya kweka video icio ndugatige guciika ati to ndiraigua wega ndukahe mucukani mweke tondu ucio no murango mucukani no akwa attack muno nigetha utigane na kiundu kiu nigetha andu aria mangeguneka kumana na kiria uraheana makue ngoro na mariganire na mateaniri na matemuogo koguo ndukae gutiga guo tukurikiria humurori wa Baruthi wa Thayo TV. Thank you so much ni undu wa gucagura gutwirorera. Tabarĩra nĩ kũrũgamĩrĩrwo nĩ Express Terrazzo and Tile Center ũgĩthiĩ harĩa bypass mita 200 kuma Refuge Hospital o makore hau nĩ njũĩ nĩ ũkũhudumĩrwo kũngĩkorwo nĩ ũraka apartment, nĩ ũraka kanitha, nĩ ũraka go down, nĩ ũraka wĩna mwako wothe na mũciĩ waku wa gũikara nĩ ũbatiĩ wĩkĩrĩrwo tiles, nĩ ũbatiĩ wĩkĩrĩrwo terrazzo, cioro, shower, sinks. Hũrĩra Express Terrazzo and Tile Center kũhetũkĩra namba ĩno ya 0798333000. Mekaga ũguo countrywide, koguo ndukae kũmakatĩ tondũ wĩ kũraihu mena rori ya gwĩka delivery na mabundi nĩ mekũmatũma harĩa hothe ũrĩ kaunti ciothe 47. Ndĩkĩrĩrie na kũrĩa mwena wa Malindi twĩna Abishai City Gardens kũrĩa mwena wa Malindi. Project ĩrĩa tũrarugũririe ciumia ithatũ hetũku ĩrarĩ na ĩka cia hingo 37. Thaa ici tũtigĩtie ĩka 13. Koguo aikorwo nĩ ũrenda kwĩgwatĩra ĩka ĩrĩ ndagĩka 40 kuma Malindi town CBD gũka ho nĩ ndagĩka 40 or less depending na mũtwarĩre waku wa ngari, na kuma Ramine nĩ between 5 minutes to 10 minutes. Mũgũnda ũyũ ũhutĩtie barabara ĩyo ũraingĩra nayo na koguo thitima ĩgerete hau, maĩ magerete hau, kwĩna majirani na mũndũ wothe wendaga mũgũnda mũnene mwena wa Malindi.
eke no turendia ta kuheana 500,000 cash urihana mieri 3, 600,000 installment urihana mieri 5, deposit ya 150 niyo turetia na ndukariganirwo eke kuite broti 8 koguo egwatira eka riu we ni wegwatira kindu kinene muno makiria riu eka ici tigarite 13 ri na ni kuri andu moete eka 4 matongoretio ni ya Faith, Karo na Mother. May God bless you so much. No na aguri magurite eka temwe andu ta Alex kina Beth, Elizabeth yoete igiri, hena Frida na aria angi othe makigirite kundu guku tugacokia ngatho nyingi muno makiria ungioya eke mwe kana wo igiri kana wo 4 we are still happy for you. Koguo mweke ucio akwigwatira eka haha itigarite 13 koguo wahota kuyoera please ikamituke tondu ni guthira he guthira na ihenya. Thogora cio ni inclusive of title deed na maundu maria mangi mothe site visit and so forth. Koguo nduhure na mbe no ujitie mafungu ikirie na ngutaririe details icio na ngwikirie mbica na video nigetha wambe wone before ugurite 0798008008 0798008008 wigwatire mugunda muthaka muno makiri wi kuria Malindi handu hetagwo Shomela na ndagika 40 kuma Malindi town, ndagika 30 kana less kuma haria Sabaki River Sabaki kana haria barabara ya kuingira guthie Hell's Kitchen inyitanire na barabara ya guthie Lamu. Koguo guku ni kundu kwega no uchere na Malindi. Njiraga andu Malindi ni kundu ungirima tondu mbembe iria irimitwo guku kwa ihinda ritu kurai na mbura ni nyingi muno, teri wa guku ni mwega, koguo no urime wige mburi, wige ng'ombe, wige nguku ta gitonga ki haha njirani kiigite nguku nyingi muno na ndukariganirwo woka Malindi shera Watamu, shera San Marco, shera kuria Falcon, shera Hell's Kitchen, shera kuria Media Creek, ukawone bururi muthaka na kundu kwa utari rugari muingi ta Mombatha. Koguo we oroka Malindi, make sure no wa invest wigire eka ciaku ciganona na Ngai witu ni gukurathima. Utaneherera, make sure no wa subscribe thiini wa Barũthi wa Thayũ TV nigetha ndukahĩtũkwo nĩ tabarĩra ta ici, na no wega gũkũririkania ĩtĩkĩra gũteithĩrĩria mũrũ wa ithe witũ Pastor J nigetha ruo rumweherere na Ngai witu ni gukurathima. God bless you so much. Bye bye. Tafarĩra ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya wendia wa terrazzo na tiles nĩyo Express Terrazzo and Tile Center. Ũngĩenda gwĩkĩrĩrwo terrazzo kana tiles na accessories ciacio ta cioro, sinks na indo icio ingĩ ciothe, no tũhũrĩre thimũ 0798 333 000 kana 0706 871-352 kana tucerere Eastern Bypass Kamakis mita 200 kuma RFH Hospital ni ukuona ifadiko citu. Express Terrazzo Center Bypass, you dream it, we fix it.